Ngwatanĩro ya ũruti wa wĩra thĩ ng'ima ILO ro hamwe na ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya nĩ mekanĩrĩire ngirimiti ya mwanya na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna arĩmi anini a makorobia, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera magetha na oho gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ yao. So there has been a lot of discussion around access to finance also. So it's also something that we are learning. We had an opportunity to also engage the EU on Monday to see what kind of technical assistance and support the EU is giving to Kenya. Ngirimiti ĩno oho nĩ ĩrongoreirie kũhe arĩmi mathomo megiĩ ũkũria wa makorobia nĩguo gũtigĩrĩra makĩgethwo nĩ makinyanĩirie ikĩro cia thoko ya kĩmabũrũri. We had a meeting on Monday with the European Union because both countries, Kenya and Madagascar, have signed an economic partnership agreement with the European Union, which is about accessing the EU market. What are some of the standards the products have to meet before they are allowed entry into the market? Mwena-inĩ wao arĩmi na ahũri biacara rũhonge-inĩ rũrũ nĩ macakaĩte kumana na wagi wa ndawa hetũkie kwa mũhiano ũrĩ cia kũhũrana na tũtambi tũrĩa tũthũkangagia makorobia, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria hathara nene kana arĩmi kũgũra ndawa itakinyanĩirie ikĩro. In this country we don't have many pest control products that are registered for avocado and berries. Avocado is a little bit better. There is more products being registered, but the berries we don't have products registered. Igũrũ waguo arĩmi makoretwo makĩgwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme na broka iria imagũragĩra makorobia na thogora wa thĩ. Arĩmi rĩu makĩhocia mwĩhoko wao ngirimiti-inĩ ĩno mena mwĩhoko wa thogora mwega oro hamwe na kwandandũka gwa thoko. I know it could be a challenge for farmers to access market out there, and sometimes they get swindled by traders out there. So probably really the government needs to do something, especially for example the FPIC and all these other organizations that are tasked with getting markets for farmers. They really need to work more in connecting farmers to markets out there. And for us, we are looking more at how we can support small and medium-sized enterprises, cooperatives, companies owned by women and youth to access the EU market. Andũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.